nĩ ceceni ya Inoro TV. Mamwe mamaria tukuharĩrĩirie Inoro miaraho mithikali nturi kuhingura muthenya wa kana wa Gũthũrima Ndundu njeru ya Maminister. Oho mirongo iri kuonekana na mũrimũ wa TB njera-inĩ ya Nyahururu. MCA Ameru kwambĩrĩria Gũthũrima Ndundu ya arũgamĩrĩria honge cia thirikari ya county. Na kambuni ya Kakuzi nĩ hete aikari a Murang'a mariko marahũthĩra mwaki mũnini. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno wendete ya Inoro TV. Nĩ kuma na ũhoro ũcio wa ũthũrimi wa arĩa mendekithĩtio matuĩke maminister. Hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Linturi ũrendekithio kũrũgamĩrĩra ministry ya ũrĩmi, na ũcio ũngĩ wacoka kũrĩkia kũthũrimwo kahinda kanini kahĩtũku nĩ Eliud Owalo ũrendekithio atuĩke minister thĩinĩ wa ministry ya ũkinyanĩria. Na no megũthiĩ na mbere na gũthũrimwo, kwĩna angĩ atatũ megũkorwo magĩthũrimwo, koguo ndũgathiĩ haraya thutha wa mohoro maya na njĩra tũkũmĩta rĩu nguhĩ, tondũ tũkwagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩanjĩria mugajano ni thaa 8 itigitio ndaikani. Kinyambe guthomera mamwe mama uhoro maya. Na oho njera-inĩ ya Nyahururu mena mũrimũ wa TB, umwe wao gũgĩtuĩka arĩ na mũthemba wa TB ũrĩa tahorohagio nĩ ndawa. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia hĩndĩ ya ũthũrimi na ũrigiti wa ũtarĩ marĩhi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio njera-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Maabitha erĩ nĩmendekithĩtie gũthondekwo wodi ya Keheri kuria arwaru ta aya mabatie kuigwo itemi-inĩ rĩa kũnyihia mĩeke ya kũgwatania mũrimũ ũyũ. Na ndeto ĩno tũraheo nĩ marĩtwa wa mohoro gwĩtwo Peter Mwangi kuma kaunti ĩyo ya Laikipia. Mũrimũ wa TB ũgwatanagio nĩ bacteria citambagio kuma mũndũ ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ na njĩra ya rĩera. Njera-inĩ ya Nyahururu oho 20 nĩmanyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ kũhĩtũkĩra ũthũrimi ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma kaunti ya Laikipia. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ũtungata wa ũrigiti wa mĩrimũ wa TB kaunti-inĩ ĩno Mũrithi wa Wanjikũ, mũhatĩkano ũrĩa ũrĩ njera-inĩ ĩyo nĩ ũcũngĩrĩirie mũrimũ ũyũ gũtamba na njĩra nene. The conditions in those cells gũtirĩ rĩera rĩa kũigana, gũtirĩ nĩ overcrowded, na ndĩmwĩrire mũrwaru ũmwe no arwarie nginya arwaru andũ angĩ ta 10 depending na ũrĩa mwĩ close. Andũ aingĩ nĩ makoretwo matagũthiĩ screening, especially kuma kahinda karĩa twakorirwo na mũrimũ wa COVID. Andũ aingĩ nĩ metigĩrire gũthiĩ thibitarĩ na gwĩkwo screening, koguo cases andũ mathiĩte magwatanĩtie. Kũratuĩka mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtamba na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte rũhonge rũrũ rũtabanio ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ ũyũ. Njera-inĩ ĩno makĩria ma andũ 7 nĩ mathũrimĩtwo ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ mũnene wa Nyahururu, gũkũ maabitha aya makĩendekithia gwakwo kwa wodi ya Keheri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgirĩrĩria mũgwatanio wa mũrimũ ũyũ. Gũkũ kĩrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka nyũmba tũkũmĩta isolation, ĩrĩa arĩa ma confirm kana mamenyeka thutha wa gũthũrimwo mena TB marĩigagwo Keheri-inĩ. Rĩtana rĩakwa nĩ atĩ mũndũ wothe wĩna gĩkorora nĩ abatie kũvisit thibitarĩ ya thirikari, na harĩ thibitarĩ ya thirikari mwena-inĩ wa gũthima mũrimũ wa TB tũtirĩhagia mũndũ mbeca o ciothe. Makĩria ũguo nĩ tondũ wa dispensary ĩrĩ gũkũ nĩ tũkuongerera nasi ũngĩ ũmwe, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgũra equipments ingĩ ta microscope nĩgetha gũteithĩrĩria ku identify cases iria ingĩkorwo igũkũ, ona nĩgetha nĩ ũndũ wa gũteithia ona kũhudumia andũ arĩa marĩ gũkũ, aikaria gũkũ, arĩa aruti a wĩra, ona afungwo arĩa marĩ gũkũ, ona raia ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhota ku access kuma mwena wa nanja makorwo makĩona huduma yao kuma gũkũ. Gavana wa Laikipia Joshua Irũngũ ũrĩa wĩkinyĩtie njera-inĩ ĩno ahinyĩrĩirie bata wa arwaru acio kũigwo Keheri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria arĩa angĩ. Twauga nĩ wega tũnyite ũhoro ũyũ as a matter of urgency, na kuo nĩ twauga kuma Monday nĩ tũkwambĩrĩria gwaka nyũmba ĩrĩa ĩgũkorwo ĩhana ward ya isolation, nĩgetha arĩa othe marĩ identify na cases cia TB, ona cases ingĩ iria itagĩrĩirwo gũkorwo iria igũkorwo igĩ spread kana iria ingĩgwatanio mone harĩa marĩ twaragwo
Gavana Irũngũ augĩte thirikari yake nĩ kwĩrutĩra gwaka wodi ya Keheri-inĩ nĩguo gũteithĩrĩria arwaru taya. Maabitha aya mahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ gũthũrimwo na gũtambia gĩthomo kĩa njĩra cia kwĩgitĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nwega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ arekereirie mũbango wa kerĩ kana mũtaratara wa kerĩ wa thirikari wa kũheana fertilizer, mothe makirekereria makĩria ma tani 3 cia fertilizer iria kũheanwo kũrĩ arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ, na akauga atĩ itua rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria arĩmi aya kũgĩa na maciaro ma igũrũ ma macani o ũndũ ũmwe na baita makĩria. The same farmer who elected you as directors are the same farmers who elected William Ruto and I to the presidency. So we are joined together at the hip. And I want to request you kindly work with us. We have time for you. We shall do everything possible to assist KDDA to increase productivity so that our farmers can have better earnings. I want to challenge the management of KTDA to very urgently work out on a program on how to increase productivity in orthodox tea, which has better earnings for our farmers. The Ruto administration is willing to support you with policies, with interventions, and resources to increase productivity of orthodox tea, so that our farmers can get better earnings. So I really want to urge you as a board to sit down and work out on a roadmap on how to increase productivity of orthodox tea. MCA abunge ya Meru nĩ matafanĩtie mũrũrũngano nginyagia ofici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria kumagaria mũtongoria wa arĩa aingĩ Evans Mawĩra ũrĩa ũrarutĩirwo thamajia thutha wa ngũĩ cia mũthenya wa gatatũ. Matongoretio nĩ speaker wa bunge ĩno Ayub Fundi. MCA maugĩte atĩ Mawĩra anyitĩtwo ũgeni nĩ DCI mĩario-inĩ ya ũrata ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kana ĩthire na mbere ihinda-inĩ rĩa nuthu ithaa. MCA nĩ marĩkĩtie gũcoka bunge-inĩ kwarĩrĩria kũhũnga ndundu ya arũgamĩrĩri a honge itiganĩte cia thirikari ya kaunti ya Meru arĩa mamũrĩtwo nĩ Gavana Kawĩra Mwangaza. Na pia sisi tunaenda kuandikisha statement zetu kama waheshimiwa wote ambao gari zao ziliumizwa. Yangu particularly iliumia na zingine mingi. Na hizo picha zipo. Na hata tukiangalia zile picha ziko huko nje kwa mitandao, wao ndio wanaonekana mama akiongea hapo nje ya geti ya bunge, ndio tunaona watu wenye walikuwa nao, wengine wakuwa na reflectors, wengine wakuwa wanaokota mawe chini na wanarusha mawe katika bunge letu. Kwa hivyo sisi tunataka kusema tutatishwa. Mimi kama kiongozi wa bunge nitatetea hawa wabunge wetu wote, sababu hilo ndilo jukumu langu na kuwaongoza, na ndio tuendelee kutetea Meru, wa Meru wafaindike. Tumeingia huko na my brother Rogers, tukaingia na Mheshimiwa Mwenda leader of minority, Jim the whip of the majority, and Evans the leader of majority. Na vile ametuelezea ni kama hakuna kesi iko wapi, iko hapo. Na kama wako nayo wanajua kwa nini wanaificha, lakini tumekubaliana ya kuwa na nimeeleza. Hata wakiita mwingine, sisi zote kama mbunge ya Meru tutakuwa hapi, tutakuwa hapo. Governor alisema ya kwamba majority leader ndiye alirusha gari lake mawe, lakini nataka kusema hivi kuambia wa Meru na Wakenya wote. Kwa county assembly ya Meru hakuna mawe, ni kabros. Labda atuambie kama tulikuwa tunang'oa kabros tunarusha magari. Sababu alikuja na ngunzi, akakuja na watu kutoka hiyo function alikuwa hapa Meru town mjini, wakakuja wakaanza kurusha mawe ndani ya assembly. Na tuko na evidence magari yamegongwa na mawe na magari yamevunjika vioo. Na kile nataka kuambia wa Meru, sisi hakuna pesa tumeitisha governor, hakuna pesa hata mtu mmoja ameitisha governor, hiyo inasemekana tumeitisha 5 million. Aikaria matura matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩmeyumĩrĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra ũteithio wa irio iria iheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu Elijah Njoroge. Aciari aingĩ arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio ũcio maugĩte atĩ ciana nĩ irahinyĩrĩrĩka gũthiĩ cukuru cirĩ hotu tondũ na ciĩbarũa iria ingĩmateithia kũgũra irio gũtirĩ. Mwandĩki wa mohoro gwitũ wa Njikwa Kimani no rĩ na ũhoro ũcio makĩria.
nĩ magana ma aikari a matũra matiganĩte kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũteithio wa mũtu ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. O rĩera-inĩ ĩrathiĩ noguo aikari aya maroneka makĩhana ta megũtharana nĩguo matikainũke moko matheri. Ũyũ warĩ ũira wa atĩ andũ aingĩ nĩ marabatara ũteithio wa irio. Wa mbere ng'aragu ĩrĩa ĩkuonetwo kũnyitana na thirikari ũrĩa president araugire komiti nĩ ĩrathondekirwo nĩgetha tũrore andũ arĩa mena ng'aragu maheo irio, tũcoke tũteithie arĩmi aitũ nĩgetha irio cioneke na mĩgũnda itũ ĩkorwo nĩ ĩrauma irio cia kũigana bũrũri-inĩ wĩ wothe, tondũ kũngĩaga irio bũrũri-inĩ mwena ũmwe ona mwena ũcio ũngĩ nĩ ũkorwo na thĩna. Nĩ ũndũ wa andũ kũingĩha, mũmbunge ũyũ wahinyĩrĩrĩkĩte kũheana o mũtu ũmwe kũrĩ mũndũ ũrĩa yumĩrĩtie na arahinyĩrĩria thirikari gĩandandũre tabarĩra ya ũheani wa irio matũra-inĩ. Tũkwenda kũheo irio andũ arĩa angĩ makĩheo. Gũtirĩ na irio cia kũigana, gũtirĩ na mũtu wa kũigana, kwĩna andũ akũrũ, kwĩna athuri akũrũ na atumia, kwĩna ciana cia ndigwa, kwĩna andũ arwaru, nĩ tũkwenda tũteithĩrĩrio thirikari irio andũ arĩa angĩ ona Gatũndũ no tuĩke a kũheo. Amwe ya arĩa mokĩte kũgĩra ũteithio ũyũ moigĩte matuĩkanĩtie matũra maingĩ maigakinya gũkũ na maroiga mĩgũnda ndĩrĩ irio na kĩrĩa kĩoneka maragetha gĩtarĩ gĩkũrũ nĩguo marugĩre ciana. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũheo mũtu mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ona gũtirĩ na ibarũ andũ aingĩ nĩ gũkũ matũrakoma ũguo tũkararĩra, tondũ ũracaria wĩra gũtirĩ marigũ macio twĩragwo gũtirĩ marigũ, ũrona irigo nĩ gĩcio no kana mũndũ ũcio ndarĩ na watha ici ndarĩ na kĩndũ na kĩmwe kĩngĩmũteithia. Kwĩna ng'aragu nene tondũ ona marigũ marĩa tũrerwo gũtirĩ, na rĩu rĩngĩ wĩna twana twĩ hau twa mũirĩtu waku nĩ aingatirwo wĩna tuo hau na me thukuru, rĩu ona waruga kĩrĩa waruga okorwo nĩ mbembe icio maruga rĩu no njokirie ningĩ gakima tondũ ndihota kũrĩa nĩ magego. Mũciari ũmwe oigĩte ciana 5 iria areraga irahinyĩrĩrĩka kũrĩa rita rĩmwe mũthenya nĩ ũrĩa maũndũ maikarĩte na marathiĩ cukuru mategagũrĩte. Na ndirĩ kĩndũ, ta rĩmwe nĩ mokaga gũkũ thukuru mathomaga gũkũ na mokaga macanyuĩte cai, onaga cai mationaga, no nyonire mũicamaria mwema andehere kanyamũ ndĩmarugĩre mũthenya ũcio, mami wao nĩ ahurũkire, muthuri wakwa nĩ ahurũkire, na ndirĩ ciana ciakwa nĩ ciakuire 5 ndigĩtwo na kamwana na kairĩtu. Rĩu ithuĩ rĩmwe nĩ tũraragĩra tũkaga gĩa kũrĩa na ndihotaga gũthiĩ wĩra, tene ndathiaga wĩra no rĩu ndihotaga tondũ magũrũ nĩ maregire na mahĩndĩ nĩ maturaga, ũguo twĩna thĩ na ti niĩ nyiki tũrĩa aingĩ twĩna thĩna. Ũguo rĩ no tũhoe thirikari ĩtũrehere gĩa kũrĩa tondũ twĩna thĩna, ta hũra mbica mwana to arathiĩ thukuru rũcinĩ atanyuĩte cai na heho yothe. Gatũndũ nĩ kũmwe gũtarĩ kwahutio nĩ ng'aragu ta rita rĩrĩ, na gũkĩrĩ ũũ aikari morĩtie thirikari ĩgĩthiĩ kũheana ũteithio rũgongo rwa bũrũri ona gũkũ ĩririkane mbura ndĩrĩgĩte kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani. Nĩ wega mũno Wanjiku wa Kimani. Itemi-inĩ rĩa gũtangĩkĩra ciana iria ihatĩrĩkĩire nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya ũheani wa irio thukuru-inĩ. Augĩte tabarĩra ĩno nĩ ĩkũhotithia ciana nyingĩ cithiĩ na mbere na mathomo macio, kwona mũigana wa arutwo thukuru-inĩ ũkoretwo ũgĩcoka thĩ, arutwo aingĩ makĩrĩkana gũtiganĩria mathomo makahang'ĩre gĩa kũrĩa. Wangari Maria wa mũigana no rĩ na riboti ĩno makĩria. Akiaria thutha wa kũrugũria tabarĩra ya ũheani wa irio thukuru-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu augĩte kaunti ĩno ĩhũthĩrĩte mirioni 20 gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Ciana nyingĩ ikoretwo igĩthiĩ thukuru gũkaga kĩndũ gĩa kũrĩa kĩroko, ona cai wa ona ranji makakorwo matirarĩa, ona hwainĩ magakorwo matarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa kĩndũ gĩa kũrĩa. Na kuo nĩ tondũ ũguo mathomo no andũ ciana citũ mathomo no mathiĩ thĩ mũno, ona hĩndĩ ĩno tũkuhĩrĩrie igeranio no wone ciana citũ itagũthoma itagwĩka igeranio wega, na nĩkĩo tũratuire itua rĩmwe ya kwamba ona tukimenya andũ angĩ nĩ ahũtu, aciari nĩ ahũtu na andũ agima nĩ ahũtu, no twambĩrĩre ciana nĩcio irĩ at a high risk. Irungu augĩte mĩhang'o ĩmwe ya kaunti ĩno nĩyo yambĩte kũrũgamio nĩguo gũtangĩkĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu ĩrĩa thiĩte na mbere na kũgũmĩra mũingĩ matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Na kuoguo mũthenya wa mũthĩ nĩtwarauci ngunia 2,000 cia mũcere cia kilo 25 nicio irathiĩ macukuru-inĩ maitũ marĩa tũnyitanĩire hamwe na anene a gĩthomo na head teachers na principals, tukaiguithanĩria nĩkũ igũtwarwo mathukuru marĩa marĩ in dire need kana arĩa mahutie mũno. Kuna chakula ya mifugo tumepata kupitia kwa national government, tuko na about 2,800 pallets ya chakula ng'ombe
na hiyo tunaanza distribution either tomorrow. We are targeting ule mfugaji naye nimeathirika, manake tegemeo lake ni mifugo. Atongoria aya nimeranĩire kũgaya ũteithio ũyũ na njĩra ya ũtheri na maugĩte mekwamba gũtangĩkĩra mathukuru marĩa marĩ icigo iria ihatĩrĩrĩkĩte makĩria. Nĩ cukuru nyingĩ nĩ twamenya nĩ nyingĩ irabatara, no mũtwĩtĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ ngunia 2,000 cia kilo 25 cia mũcere na ngunia 100 rĩa 85 cia kilo 90 cia mboco murekererie twambe tutware cukuru ya ihutio muno thiini wa kaunti itu no nyende kwirira acio ngi matakuona muthenya wa umuthi ati nitugukorwo onao tukimajari na nitugukorwo tukimarehera hivi karibuni. Moritie arugamiriri a mathukuru methe njira cia gutigirira irio ici ni ciarugwo na arutwo maria hatari kuigirira aciari thogora wa urugi. Tikwenda kuona arutwo aitu ni maingatwo makagire mbeca cia kuruga kana cia kugura cia kwandika mundu wa kuruga kana kugura ngũ maundu macio mothe twauga andu ni merutire okura macukuru-ini tutikone ciana citu ningi ati ona ihuti uguo ati no irerwo ithie muci. Wanafunzi wetu watakula chakula shule na hawatafukuzwa kwenda kutafuta kuni ama pesa ya kuja kupika, kwa sababu shule zetu zina wapishi, na kule ambako hakuna mpishi wazazi wao wanafunzi watawekewa zamu waje kuwapikia. Gavana Irungu augite ni merigiriirio teithio ngikuma kuri thirikari nene ondu mwe na ikundi cia wendi mwega. Ngiribotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Nĩwega mũno wa Garimaria wa Muigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ndiatũbĩtĩkire tũgũthiĩ na mbere na gũkũrehera mohoro ma maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho, koguo ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ihinda rĩa kwĩgera na buroti wa kire family yaku muciĩ tirĩngĩ nĩrĩo rĩrĩ, tondũ Ginlad rĩu nĩ mokĩte na offer moto. Imagine rĩu Ginlad marahingũra Summer Green Estate Phase 4, buroti iria marendia 685,000 na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financial ũrĩhage kahora bila stress. Buroti ici 5 minutes drive kuma Juja town na guthie guku nota kugucia kwa ritho, barabara inyoroketio kunyorokio na matatu guku ni 24/7. Hura thimu umuthi neo 0724252828. Rĩrĩa mũndũ ũraigua ena thyroid eye disease no ũmũrore wone ngumba ndarĩ, no maitho make maikarĩte ũguo maumĩte. No ũgĩe na thyroid eye disease ona ngumba ĩtaumĩrĩte, na no ũgĩe na thyroid eye disease rĩrĩa ngumba yumĩrĩte. The Great Oasis Nanyuki mugunda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo na nĩtũracokeria mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari
nä wä tagwo na nyuki Rumuruti Road. Nä tå thondekete mabara maya mothe tå gekä ra maramu, tå gekä ra marking fence, no gå re ĩka 5, no gå re ĩka 10, no gå re ĩka 2, no gå re ĩka nä getha nawe å kä gä re kä ndå må ciä wa Nanyuki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ icagi ithano thĩinĩ wa ward ya Mackinon Road kũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinango kaunti-inĩ ya Kwale nĩ cigunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ya Kizingo ya mũigana wa ciringi mirioni 107 ĩgĩtanya gũkinyĩria maĩ bamĩrĩ 2,500. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ĩyo mwena wa Makamini, gavana wa Kwale Fatuma Chani augĩte atĩ maĩ macio mekũhũthĩrwo mĩciĩ-inĩ, maheo mahiũ na mangĩ marorio ũrĩmi-inĩ nĩguo kũhĩtana na ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kana yumanaga na wagi wa mbura ya kũigana gĩcigo-inĩ kĩu. Oho bamĩrĩ 1,300 cigunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ kambuni ya Best Titanium ihinda rĩrĩ mwena ũcio ũrambĩrĩria kũgũmĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu. Unapanda mboga yako na imwagia maji asubuhi na jioni, tukipata unga mboga uko nayo hapa kwenye compound tunapikia mtoto wako chakula. Nataka tuniseme lengo na shabaha ya mradi huu. Tulikuwa na malengo matatu. Lengo la kwanza ni kumpatia mwananchi maji safi ya kunywa. Hilo ndio lilikuwa lengo la kwanza. Lengo la pili ni kupatia maji ya mifugo pia. Na lengo la tatu ni kwa sababu ya unyunyizaji wa mimea. Tunataka kuchukua haya maji kutoka hapa tupeleke vijiji vingine navyo pia. Riakalui maji yatafika, Donje maji yatafika vijiji kama 5 kutoka hapa. Tumekuja na mizigo takriban 1650 ambayo itaweza kusaidia hii jamii kwa wakati ule mchache ambao utaweza kusaidia. Hiyo ni kama chango yetu kama Best Titanium, na chango hizi zitazidi kuendelea kadri hali ya ukame unavyoendelea katika hii sehemu. Governor Julius Malombe nĩ orĩtie aikari a kaunti ya Kitui matikage na wagagu kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Tana River, akiuga atĩ mĩario ya kũnina ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ yambĩrĩirie. Malombe arĩtie rĩrĩ kũrĩ na wagagu itũra-inĩ rĩa Mutha na nĩ thutha wa mũndũ ũmwe kwĩrĩkana nĩ oragĩtwo nĩ arĩithia a ngamĩra arĩa mathiĩte mwena ũcio gwetha maĩ na irio cia mahiũ mao. Ũhagũku wa ũgitĩri ũrerĩkana umanĩte na mahiũ maya gũkorwo makĩingĩra nginyagia mĩgũnda-inĩ ya andũ. Gavana Malombe akiuga atĩ nĩ manyitanĩire na thirikari nene gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wacokereria. Normally cause the insecurity, and we will have a lot of camels at the border areas, and we will because of pastures, water and so forth. They become very aggressive when they are asked not to graze their camels. We understand most of them may not be, in fact a large number may not be from Tana River. We hear they are from other counties in this country. So that matter, Bwana Speaker, we are looking at it. Governor wa kaunti ya Isiolo Abdiguyo augĩte aruti wĩra akandarathi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti ĩyo nĩ mekũrutwo wĩra ica-inĩ ikuhĩ tondũ matũraga mĩgomo na matirutaga wĩra wa gũteithĩrĩria gũkinyĩria mũingĩ wa kaunti ĩyo ũtungata wa ũrigiti. Nguyo augĩte atĩ ndekũruta wĩra na andũ marahahũra kana maramahahũra na nĩ mekũmũgũithia gĩthurano-inĩ kĩa mĩaka 5 yũkĩte rĩrĩa atongoria angĩ a kaunti ĩyo maugĩte atĩ rũhonge rwa wathani nĩ maugĩte atĩ ũici wa mahiũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinya mũthia. Ũhoro tũkaheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Hĩndĩ ya mambura ma mashujaa kaunti-inĩ ya Isiolo nĩguo gavana wa kaunti ĩyo Abdiguyo aratarĩirie atĩ thirikari yake ndĩkũbatara aruti wĩra na kandarathi, akiuga matitungataga mũingĩ kuona hĩndĩ ciothe makoragwo mĩgomo-inĩ. Kwa wengine naona walikuwa wanafanya mgomo casuals. Mimi sikuandika casuals kazi, lakini kwa sababu walifanyia serikali ambayo iliyopita kazi na hawajalipwa, nimesema tutakaa chini tuweke pesa yao kwa supplementary budget. Na fikiri in the next 2 weeks, 3 weeks tutakuwa tumepiga supplementary budget, tutaweka pesa yenu hapo na tuwalipe. Na tukiwalipa
tutawapeleka nyumbani wote. Si ukipata haki yako unapumzika. Iko sababu ya kuandika watu 600 kazi ambayo hawahitajiki. Unanielewa kweli? Iko haja ya kuandika watu ghost workers wanakaa nyumbani wanakula pesa ambayo ingeweka stima. Wale wanapenda maandamano. Siku ile unaanza kufanya maandamano unaniambia. Nakupatia pesa ya kufanya maandamano wiki mzima kama inafuatana. Ukichoka utaenda kufanya nini? Lakini mimi lazima nifanye kazi. Guyo ni anyuroretie aria manjiririe kumurutira mukana wa githurano kia mwaka wa 2027 makiuga ni makamugwithia kumana na murutire wake wa wira. Ningependa kuambia wafanyikazi ya kaunti, mimi style yangu ni tofauti sana na wale magavana wengine walikuwa wanafanya nini? Walikuwa mbele yangu. Style yangu ni tofauti na gavana Kuti na gavana Doyo. Mimi sifanyi kazi nikiangalia siasa ya 2027. Hiyo ndio style yangu. Na mahali niko nilichaguliwa miaka 5. Sasa hesabu yangu ni miaka ngapi? Either ufanye kazi na mimi ama uende nini? Mambo ya 2027 mimi usiniambie, hata sijui kama tafika. Fanya kazi kabisa, ukikula mshahara, ujue umekula jasho ya. 2027 mimi usipigie kwa sababu kipi napatiwa na Mwenyezi Mungu. Kama nimefanya kazi nzuri nitarudi. MCA ucio wa tene wa ward ya Matopeni Embakasi Nairobi augite ihinda ria uteti ni ithiru na riu ni mahinda ma wira. Wafunge biashara ya siasa, waanze kuongelea mambo ambaye inasumbua wakaaji wa nini? Si kweli? Tuko pamoja? Waongelee mambo ya njaa. Waongelee mambo ya insecurity. Commissioner wa kaunti na mubunge wa kaunti Mumina Bonaya ni marutite mukana kuri aishia mahio makiuga mutugo uyu ndugwitikirio uthie na mbere. Ilali imekuja imeua mifugo ile kidogo inabaki, kuna watu wanataka kunyemelea. Wajue ya kwamba serikali ya bottom up inaangalia maslahi ya mwananchi wa chini. Sisi pia kama jamii wanayoishi Isiolo, wale wanakaa kwa mpaka, tuache kuibia jirani zetu. Tuachane tu na wao pia tutawahimiza wawache. Na kama tutafanya hivyo, tutaiba, watarudi kuiba. Tunarudi kuiba, wanarudi kuiba, haitaisha. Adwini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Ndagika nini thiru mana gikeno kiingi no agithukia uri Sari arora niki areka guku eterera we ni weu na urajuria ciuria nyingi ni undu wake Nick thina-ini muingi biu Nick ninogete nigukwira ma tucemanirie nake anjariria uru muno ni no muhaka fundithie Sari arora mitugo
Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Endi itu ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. Hihi ciana ciothe wakuria migunda kigaywo ni Dagma Mwariko. Dagma Lawrence tukureheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei ni 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya migunda no yeri no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagma Lawrence. We promise we deliver. Hapo mambo yamechacha. Yo, mambo vipi? Mama mseto. Watu wangu wa Nakuru mpo? Of course wapo tuvizi. Jumamosi tarehe 22 Oktoba. Tupatane Nakuru Athletics Club. Hapo sasa tuvizi. I say itakuwa ni burudani kama uko na kipaji uko chini ya maji ndani ya Nakuru, jitokeze kuanzia saa 8 mchana. Mseto inatua ndani ya Nakuru. Na wasanii kibao. Hat the band. Unatetemea. Nani mkami? Dance music. Hash became kuwepo. Tupatane Nax Vegas ndani ya the Nakuru Athletics Club, yani NSC. Amaretwa makwa njitagwo Skora K na nini nguinire rwimbo ruru rwetagwo Kiugo. Ungienda rutwike rugambi thiini wa thimo yaku, oya thimo yaku uhihinye *811 *343#. Uririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ hau nĩ tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inoro mĩaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ no na ciehanda thaa 10 na nĩmo twĩtaga mohoro ma matemo, no nĩ kũringana na ũrĩa gũkorwo gũkĩhanĩka kũrĩa mbunge, tondũ ũhoro wa gũthũrima arĩa mendekithĩtio matuĩke Maminister no gũkorwo gĩthiĩ na mbere. Nĩ tonjoragwo wa gĩthĩnji gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na niĩ kiumia gĩkĩ. Ngĩenda nĩ tuonane mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Have a blessed weekend.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mambo yamechacha. Yo, mambo vipi? Mambo mseto. Watu wangu wa Nakuru mpo? Of course wapo tuvizi. Jumamosi tarehe 22 Oktoba. Tupatane Nakuru Athletics Club. hapo sasa tuvizi. I say itakuwa ni burudani kama